Nĩ wega mũno nĩ ũnyitanĩri waku. Gũkirĩte kĩeha itũra-inĩ rĩa Gĩcerũ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia ũmwe kũhithũkio ũragĩtwo na gũteo bafu. Gĩko kĩrĩa kũrekwĩrwo gĩtabanĩtio nĩ mũriũ ũrakoretwo arekererio kuma njera. Kũringana na Evans Makanga ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na mũtigairĩ, mwĩkũĩrwo ũyũ anacinĩra nyina nyũmba na kũmũhe mũkana wa kũmũraga, no agĩikio ngono na akĩhingĩrwo njera-inĩ ya Gathigiriri kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kũrĩa ararekereirio ciumia 2 hĩtũku. OCPD wa Mwea nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga mwĩkũĩrwo nĩ atharĩte no nĩ arethanwo nake. Itũũra-inĩ rĩa Gĩcerũ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũciĩ-inĩ kwa Grace Ndambĩri gũkirĩte kĩeha na ihoru, aikari magĩtũngwo nĩ ndeto ya kĩeha ya kũragwo gwake nĩ mũriũ wake ũrĩa mũnini, gĩko kĩrĩa kĩrerĩkana gũtabanio mũthĩ wa ira. Kũringana na mũriũ ya nyina mũtigaire Evans Makanga, aramũkĩrire ndũmĩrĩri mũthĩ wa ira kuma kũrĩ mũriũ wa nyina, akĩmwĩra akarore mwarĩ wa nyina ũrĩa ahana, kuona atĩ ndaroyaga thimũ. Na nageria kwaria na mũkwa mũrũ wa nyina etagwo Charles Gwandarũ, amwĩra athiĩ kũu na akora mĩrango nĩ mĩhingũre yothe na akoroneka kuna kathakame mũrango-inĩ. Na akinya mũciĩ-inĩ ũyũ aratũngirwo nĩ aikari makiuma nyũmba ĩno na ihoru, nao matũngĩtwo nĩ kĩeha na kĩmako. Nĩrĩo ndĩragĩikũrũkire na speed, ndĩroka gũkũ ndakora andũ maratonya makiumaga, ndakinya mũrango ndona kũndũ gũkũ na ũndũ very funny. Na thutha wa kũingĩra nyũmba aratũngirwo nĩ mwĩrĩ wa mwarĩ wa nyina akomete bafu ũihũrĩtwo nĩ thakame, ũndũ ũrĩa ũronanagia atĩ aragũthĩtwo kĩongo. Evans Makanga nĩ mũrũ wa nyina na mũtigairĩ, na aratarĩria ũrĩa marekũĩra gĩko gĩkĩ gĩtabanĩtio nĩ mũriũ wa mũtigairĩ, kuona atĩ nĩ arakoretwo akĩmũrutĩra mũkana na nĩ erĩga gũcina nyũmba yake akĩenda kũmũraga. Erĩgĩte kũnyitwa gwatu na nika yarĩ threat kũma kuga atĩ nĩekũmũbĩbia anga nĩekũmũraga. Bĩndĩ ĩrĩa mathire kwĩrwo marekarie nake o mĩthenya mĩnini kabinde ta ka mĩeri 6 aracoka gũcoka. Bamĩrĩ ĩno nĩ yũkĩrĩire maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Fathers makiuga atĩ riboti ĩrĩa maheanire mwana wao aikio ngono tiyo yatwarirwo igoti-inĩ, ũndũ ũrĩa wanyihirie kĩoho gĩake mũgarũ na ũrĩa warĩ wendi wao. Tũrakarĩtwo mũno nĩ obici cia thirikari ya borithi ya kũrĩa Fathers tondũ ũguo twandĩkithirie maũndũ marĩa twandĩkithirie kũu tĩmwathitangire namo nĩguo athiĩ kwa gwake kĩa mũthia. Augĩte nĩ arumĩte nyina, nĩendaga kũmũraga, nĩendaga gũcina nyũmba. Rĩu maũndũ acio twandĩkithie na kuona nginya witnesses tĩmwachanjirwe namo. Maugĩte atĩ mendaga ohwo mĩaka mĩingĩ nĩguo acenjie mĩtugo. Kũrarĩ na issue ĩngĩ ĩrokĩte ĩgiĩ mwanake ũcio atĩ kũ mũndũ akomborithirie mũgũnda mĩaka mĩingĩ na rĩu mũndũ ũcio abanda kawa na arambĩrĩrĩtie gũthiĩ akĩmundaga nĩgetha kome. Mwena-inĩ wake OCPD wa Mwea East Daniel Kitavi nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga atĩ no marethana na mwĩkũĩrwa o rĩrĩ mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩbugĩ. So huyo kijana kwa majina anaitwa Efandas Kiura, na wakati alipofanya hicho kitendo aliweza kuepa, but police are on hot pursuit na tunamtafuta. Kitavi ongereire atĩ gũtirĩ kũrekerwo mũkonde kana mwĩkũĩrwo arekereirio na njĩra ya kuoherwo, amu arekereirio ciumia 2 hĩtũku. Hatuja confirm kama aliachiliwa through the presidential pardons, but ni kama kwamba term yake ni kama ilikuwa imeisha, but we are yet to confirm that one. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Akenya nĩ marahinyĩrĩrio mathiĩ na mbere na gwathĩkĩra mawatho ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ma kũmateithĩrĩria kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, arwaru 213 nĩo mandĩkithĩtio kuma kũrĩ ithimi 2147. Mũrimũ ũyũ ũgĩtamba na gĩcunjĩ kĩa 9.9. Kaunti cia Nairobi, Kitui na Kilifi nĩcio mũigana wa arwaru ũyũ ũrĩ igũrũ, ũkinyĩria rĩu njanjo mirioni 18 na ngiri magana mana nĩcio iheanĩtwo guothe bũrũri-inĩ. Andũ 1858 arĩo mathiĩte kwamũkĩra njanjo ihinda-inĩ rĩa mathaa 24. Arutwo a University ya Kirinyaga na aikari a Kutus nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri kũrũmĩrĩra kũragwo kwa mũrutwo wa university ĩyo thikũ 3 hĩtũku. Arutwo a university ĩno nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa gũkũmithia gĩko gĩkĩ, no maabitha a borithi mamagayũkania ũrĩa kumĩrĩte ngahĩha ĩrĩa icũngĩrĩirie hathara kũrĩ onjoria a Kutus o ũndũ ũmwe na ehĩtũkĩri thutha wa indo ciao gũthũkangio. Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio onjoria taũni-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa ũtukũ wa kiumia nĩ arutwo University wa Kirinyaga magĩkũmithia kĩrĩa maugĩte nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia kwagagio na kũragwo kwa arutwo. Na kũringana na arutwo aya, ekinaĩ marakoretwo makĩmatharĩkĩra makiuma thukuru-inĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ na gĩko gĩa kiumia kĩhetũku kũrĩa mũrutwo ũmwe arathecangirwo na kahiũ nginya kũragwo. Ta rĩu nĩ gũkoretwo na maũndũ na cases cia andũ gwatakwo, andũ kũnyitwo kĩa hinya, angĩ kũragwo na angĩ gũtunywo indo ciao okorwo nĩ ta laptops, thimũ. Ũrakora nginya ũrathecwo kahiũ gathiĩ kũriboti nĩ waiywo thimũ, maroka nginya nyũmba gũtũiya. It is not easy at all. Juzi, there was another reported case of rape. A student was raped and another one was an attempted rape. So the issue of insecurity around the university is so rampant. Sana sana theft cases ni mingi sana. Yeah, so we'll just request that that ni communal support so that we can eradicate it. Kũringana na aikari a Kutus, arutwo aya maratabanirie mũrũrũngano taũni-inĩ makuĩte mĩcumaa na thutha wa maabitha a borithi gwĩkinyia na kũmagayũkania na rĩera rĩa kũruta maithori, ngahĩha ĩratumũka. Ithuĩ tũronire student ciambĩrĩria gũka na kandũ, thutha ũcio nĩguo tũracokire kuona nao thirikari cioka, andũ marambĩrĩria kugĩrĩria, nĩguo andũ marambĩrĩirie kũra. Mambĩrĩria kũra naguo nĩguo tũracokire tũrambĩrĩria kũigua mahiga nyũmba ikĩhũrwo, icicio ikĩũragangwo, indo ikĩiyagwo, nĩguo tũracokire gũkora tũgĩcoka kuma nja tũrakorire indo ciothe iria ikoboretwo. Borithi nĩ irokire ciraikia tear gas, iratharia mũrũngano ũcio ũrarĩ kuo, no matinahota gũkabiliana na student to mararĩ aingĩ. Gũthũkangio kwa indo matuka-inĩ, mĩaki barabara-inĩ, kũiywo kwa indo nginyagia gũcinwo kwa ngari ĩno, rĩu onjoria aya magĩtigara na hathara nene. Maraoire fridge, marakua ratiri igĩrĩ, marakua gases, marabũra customers mbia iria irarĩ kuo marakua. And hathara ĩrĩa ĩroneka itũ nĩ ya kĩndũ ta 400,000. Oho nĩ mongereire atĩ nĩ gũkoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ, magĩkũĩra atĩ nĩ ikundi cia wĩkinaĩ ta wĩcame iria hau kabere iragagia mũingĩ, rĩu makĩhoya minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i kũmũrĩka itũra rĩrĩ. No twende Matiang'i arore kũndũ gũkũ na kinyi, tondũ kũndũ gũkũ nĩ gũtuĩkĩte kũndũ kũũru mũno, tondũ kwĩna ngurubu nyingĩ mũno ciĩ gũkũ cia mĩkora. Tondũ itũra rĩa Kutus rĩtĩ thayũ, rĩtĩ thayũ, ona student ikĩgoma itiragoma atĩ nĩ gũkorwo ina ũru inau, ni itũra rĩa Kutus gũkorwo rĩtĩ na security. Please, ningeomba Matiang'i atusikie. Matwĩkĩrĩre security lights, ona mangĩkĩra CCTV gũkũ nĩ njega mũno. Na hostel iria tũraikara, andũ acio landlord nĩ merwo ũgitĩri nĩ kĩndũ gĩa bata mũno he mũrutwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria timu ya Kenya ĩrĩa ĩrahotire mitira 23 mathako-inĩ marĩa mararĩ Mauritius nĩcokete mũciĩ. Dhahabu Land Limited nĩ marenda wĩgwatĩre gĩcunjĩ kĩa Dhahabu Plains Matu Phase 2 na thogora wa ngiri